Nani geto kata to kaneguo to homoke. I'm telling you. Yes. Mande atari kidaro utirete kuya heo githemba kiu. Yana atira ndikunjite hapo. Adia ndikunjite hapo nani amuite ndego nyina mbura juria thiriri. Ni gukunjuka. Ni uria ndigikunjira au ne heo. Ye ukenyitithania na nyamu icete go ndufi. I'm telling you. Ugaikara hau uguo wikunjite. Ni. Ndakirirwo thiri ya kuhurana na heho eno ri. Niguo. Ni ugakiria ugatigirira no wikirike na kindunda. Ukaria wega. Ukaria go icoka gaitu ugaikara wi warm. Ugakiuma pa. Mambo yako inakuwa sawa sawa. Yes. Otherwise, how was your weekend? My weekend was superb. Down here na kuondia na kuria kundu gwitagwo Maragwa kuria Malmasi. Muthenya wa Saturday. Ndionire ta nyonire muthuri. Oria gathuke mundu. Oria wakazuku. Ndionire Oria thi. Acokero ari o haha. Gwacokire ukigia mathina mangi riu ningi. Ona ndendaga gutena tena kidogo ri. Ngiuka ningi kuo kwa jahazi. Yes. Gukorwo kwa gita mathima problems. Na ngigitigirira namo ni moka wega. Riu naguo muthenya wa ira ri. To ukihurukira. Ningiragitindire ngigicoka na kuna ndatigire kairitu karia gakorwo gugatuyaga mbica. Ndatigire karia mutura wa muico. Ukikirigo ugucoka ucoke ukio ni uyu ukagukiria nyoni akuria nyoni yake ikare na guku turare na ihinda riega weekend iyo. That was good. Twina andu aya tukitaira na guku na turare ihinda riega muno. That was fantastic. It was good. Ora mundu atigire hau agagituhora kirathimo kia muthia ri agicoka agikunjuka ri ti mutungatiri uyu Pastor Ben. Yes. Tuhora kirathimo na Pastor Kamori. Ora kirathimo kia muthia ari kuma ngiona nä akunjuka ngimenya rä twä sawa. No gä tå kä må rekereirie nä getha rä rä nä å ndå wa rå cio nä å ndå wa rä ira nä getha akä hota gå thiä kå rä a kanitha-inä. ira ndä rakorire må ndå å gwä two rä mwarimå marataga gå thomithagia na kå Mr. Njuguna Maguta niä na ndä ciragia ikaraga na kå ndä ramå ria atä nä kä å reka na gå kå aranjä ra ngä ikaraga na gå kå ndäramå ria gå ikaraga na gå kå niä njikaraga na gå kå nä gå thiä thiaga na kå rä a rä u arankä njä ra atä inyuä nä inyuä må nengeraga ndå maciaru macina ngwacä na itå ngå rå na nyanya rå cinä rä getha gakä rokia tene gä kuona må ndå å cio nä arahete å horo nä må kä arä tie akä njä ra ngå geithie må no ndagä ka må no Mr. Njuguna geithä tie å nginya ndä andå arä a twä taga Mr. Kawaya na må ndå å gwä two Martin wa Raw Material. Niambia nikusalimia sana. Ndageithika muno sana kati ya wengi no utikire na uru tigano ati heho eno riu ni ndrona ni rahingisa andu yo ni rahingisa andu by the way tondu riu he mundu tuma na mundu ungi ndaigua akihura thimu na ndaigua ti mukenu kuringana na thimu ire kuhura ahurira mutumia ndeciaga nä må tumia maita maingä thiaga na kå mä ario ä rä a maria rä må thuri ucio ake nä må rekererie na athuri nä mararekererio må no na tondå oririe atä rä rä nyinang'ania akä gå gä cia gä tä kä ra mwena å cio å ngä amå ria atä rä rä nä wonire mbeca iria ndigire hau ngå cio cio nake akiugire auga akimwira riu teka uguo teka uguo we tauma uthie hau ha M-Pesa hau kianda unjikirire miti iri hau gata miti iri na inyo mutigwo na 400 na no akugeretie we ci magirigire na 400 ni agaririe no njukire ndaigua atiriri ati mwaciuthira mahuthira naki muciuthirie na kiri kimwikire by the way tanjira atiriri ndagika icio ndauma nyumba ni kimwako mwe kana mbeca icio nä woka njå te nä hambä kano aya andå tiakenu andå tiakenu tondå rä nä terä må ndå ndagä ka cigana na å menyo mbå tiga ngiri igä rä hau ä nä ciahå thä rwo na nä ndä handå raigua nä å kå babangä ire å kå matigä ra 400 å kå bangä te nä 400 å ramatigä ra wacoka thä no kuma ä å gacoka kaigua atä mbeca icio nä ciahå thä rwo no kaigua gå tirwo mwena å rä tita kå ratherio kä rä a ciahå thä rwo nakä kå ringana na rä gå rä å mwe nake å rä a araria å rä a araria å kaiguaga mbeca icio tirä iramenyeka cieka atä ciahå thä ka atä na må ico anjä rire atä rä rä anjä rire we reke we nä tå kuona na må thuri reke nyambe ngamenye mbeca icio ciakwa ciahå thä rwo na kä ndamwä ra nä thai ingä kä mwä rire
ameathirikie riu edi tikwega tondu ya wari andu ne bia nowadays atu stige hau ari ugo ne ciathii ngai ikahuthika eni ndo ciamba guthinde kwa haha ciathinde kwa haha ciigwo rugari ucio cihona ta ciahuthirwo haha ciathinde tuhuthiri ile mbeca iria ndigire haha ciiko ni tuhuthirire niki mukina tugurire iria tutiuma na mutu ina mundu akoro ima nyumba na ni mwahuthira ugathondeka ngiri igiri thiko ici. Even the question is mahuthira atia matakwirite ni mundu ucio negona gitio kia riri ithe wa Domi ana atia utire na uru uri ho wega ni ndona ni watiga mbia haha ngiri igiri na magana mana ukwendaga atia tondu riu ri ni ndi na 1 2 3 na ni ngwiciragia atiriri no wega hingie tu maundu tugona itikuigana nona kiundu kia muthemba ucio ona itigwika atia ugakigayana kuringana na uria ukotaga ikwira ati ndikenjikirire ngiri imwe na magana mana mutigwo na ngiri imwe riu uramuhuria agakwira ni mahuthira ciothe mahuthira ciothe thikå ici maithe ngirora athuri aingi marakorwo na mbia mpesa athuri aingi kirokorwo marugamite mpesa-ini ukoraga athuri aingi magikira ti makiruta magikira nigetha akiinuka ri agekira na gatigatharia message uguaga atiriri tabi wina fruit ukwenda mbeca cigana no njikire ngiri 52 no gwikirira 20 wikire icio 20 icio ikamba igikirwo ugacoka riu ningi ukamwona ni athie mpesa-ini ingi agathie kuririria ciothe ikaingira ki mpesa-ini ikaingira mpesa-ini ciarikia gutonya uguo ri agatharia message natumia ndoi pini yake agatharia message andora acenjagia pini ciake oko tuko yamenyeka agacenjia ukamwita ageta mutumia akamwira riu ri kuaga atiriri ithe wa Domi riu tutigire no kono ciringi ngiri 3 akaciathire cia ikurukire turugano ni handira ciringi mara matandatu na riu ri nundu wa fare ameriri no gutigire mana uiguaga hawale ciakwa no ne hawale ciakwa akamwira ndi mionete irute mbia cia hau akora ciringi magana meri ndicio cia hau ici ona ni igukigana tondu tukwenda kugura mutu na tugure maguta ona gacukari na we no wona ni watahotaga kunyua nduvia muci uri ndi nguri atiriri mandi na turari weekend mandi ngithukumite ha ira sandi na no ngotha ndaothire kanitha-ini ri thukumite ku ideo ngiri 52 arekirire no mutumia ndangimenda arekirira atharia message anagio kiratuma nikiuragwa na ithe ndiakwirire ngikwira nie he muthuri ndoi na ndonaga tari gukiga aturana kamunyore kamunyore ekwa turanako ainuka ri ndaingiraga na mbia nyumba aca acigayaga agacoka agathie rugiri-ini agacihitha na no atwiraga atwani Simoni gokwa ngiingira nyumba ingiingira na mbeca nyingi ri ingiraga na 50 niona maitu niyo ingiraga na 50 ukamuria icio ingi cihithaga hakwa rugiri-ini ukamuria niki agwa cia kinya uguo ni cia bangirwo okaiho ati njuko atumie ona pia tu hau uguo aciona nicio ikoragwo already wenda ndaramenya cia ki ino ni kumenya ni uri thiri wake muthenya wikirie miti ri ugithia andu thiri gakwa ndungijokeria ndakona wina mbia ukamuria gathire kariku muthenya uria mwathiaga ngakũria ithe rwanjĩria atĩ mpesa ciĩ thĩ ũkwenda mbia cia gwĩkĩra ngari maguta ngĩkũnengera wacoka ngiri 2 wacoka ningĩ akwĩra atĩrĩrĩ ta makona t-shirt ĩrĩa andũ andĩhire uri t-shirt ĩrĩkũ ĩrĩa ngwĩkĩraga ya yerũ mutumia ona ngiri 50 abangagĩra 50 athuri aingĩ rĩ macibucagia direct from the bank kĩrĩa kĩrendekana akagucia okorwo wamwĩtia mbĩtĩ 3 ĩyo nĩyo agũkũgucĩria 3 agũikĩria akũnengere we 3 rĩ kuma hau rĩ waretire ake ndũrĩ kĩndũ ũgakora gũtirĩ wareti nyingĩ ikoragwo na kĩbandĩ na ingĩ ona itikoragwo nginya kĩbandĩ kĩu ikoragwo na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo tũkandi tũrĩa tũheagwo nĩ andũ nagwo business cards nĩcio ikoragwo ũgĩthiĩ tinda atĩ mũthuri nĩ ũkire atĩ ũthiĩ ũkarorage waleti-inĩ yake ĩna kĩrĩ
Ongera nginya asa imwe taikoragwo anything. For the longest time. Yes. Has nothing. No business card ya mundu witagwo advocate fulani. Yo ni ukoragwo nayo. Twikindu kana na ni mande. Mothe ni mande atarikithana mothe tikoru muno. Mothe alikuwa kwira njigua anogete na guku thiini. Ni nogu. Ona ngoro ni nogu. Twina indo ciringi 300,000 kuri andu 10. Thank you.